Whoever came up with that idea, it was brilliant. Negurikana ni majoete ni ndari umwe wa commentators. Thirikari no yanyu yake igira tugeikio nja tukero twari Azimio. Thika ina ito yothe kinya wa thirikari yo. Anyway, heida kemwe nyambe njikirie. Thank you. Tugicokereria ni gwenda kuigua mawoni manyu tondu ni jikarite haria jikarite drona tare hiti turera athamia I know tumithwe karakara hiti ono iri kuruma ndungithithie kuhuthwa hiti karakara wecirie ni kuma na guoko gwaku gwe kugima tabarira yake muri rekei tuikirie. Muriega ne Peter Gichuki, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta Top Care nĩ tũtigagĩrĩra atĩ mĩgũnda ĩrĩa yothe tũrakwenderia ĩna rĩndĩ title deed, na nĩkĩo wagũra Care na Top Care tũgwĩkagĩra transfer na ihenya mũno, title deed ĩgathoma rĩtwa rĩaku. Nawe ũtarĩ na mbeca ciothe warĩha deposit nĩ tũgwĩtĩkĩragia wake, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku. Tuna mugunda turakwenderia Juja 695,000. Joska Kaguda Road ni 445,000. Tucerera Roiro Town kana Rwai Plaza. Kana utuhurira thimo 0708 00009. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Wacha nikwambie, unaona tu hivyo vile una feel. Hauna psych na life, unasikia maisha imekuwa ngumu na hautatoboa, yani unasikia nothing is working out for you. Usijali, God hajakusahau. And no situation is permanent, imagine. Si hata ndege wa angani hawapandi, hawavuni, lakini hula na kunywa. Wewe ni nani Mungu akuachilie? His timing is the best. Hold in there. Dial *811*382# to get wakati wa Mungu as you skiza tune. Uge waku. One uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatamburukia marĩa marakunuka matũra-inĩ megie wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeiturũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Tũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo tũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. SMS iria iraingĩra ciĩgiĩ mathukuru no nyingĩ mũno. I'm in high school and our cooks are cooking bad food. We are almost to ban the school. Twere nĩ thukuru ũrĩkũ ũcio no twende kũmenya na gũcina thukuru tondũ irio ti njega. That's not the solution. That's not the solution. Kava mweke ũndũ ũngĩ no ndũgathicina thukuru. Maitũ wanyu na thoguo no megũcoka marehe cukuru ũcio mũgũcina. Nĩ nũngari ũhoro wa quarantine. Nĩ ũhoro gĩthũngũ mauga the elephant in the room. Gĩkũyũ tukauga ona tutimakagio inyuĩ ona mũtimakagio nĩ njogu. Ta thegere ngĩingĩra nyũmba kĩũria gwĩka so thegere ĩrĩa ĩ nyũmba gwa kahinda gaka-rĩ nĩ ũhoro wa Ebola. President rarũgamire arauga niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩtie quarantine ĩno yũke na tũraiguanĩire na andũ megwĩtwo America nĩguo ĩngĩkana kinya gwitũ nĩ tũgũtigwo na facility. Haya, thengi mũno Njenga. Nyambe njuge atĩ kũrĩa gwitũ Njatha-inĩ transformer nĩ ĩrahĩire Hawaii. Please Njatha-inĩ andũ a Kenya Power magĩthiĩ kũu na nĩ ũronire Hawaii makiuga nĩ gũkũgĩa na blackout
bũrũri wa Kenya. We are back into those days kuria kwagiaga rationing ya thitima. So nĩ wega mũno mangĩgĩkĩrora. Njuge atĩrĩrĩ, niĩ maũndũ mamwe ona ũngĩciria ta mũndũ ndiũĩ mũndũ akinya at what level uka switch uga trade mũndũ muoyo wa mũndũ ũgatuĩka atĩ nĩ kĩndũ gĩa kũgamble naguo. Ogo turauga atiriri gutire hindi ungiikia kara mwaki-ini ukimenyaga kara kau gatikuma hau gatigo survive. It is very unfortunate agikorwo Ruto arekire ogwo sobali aigia ati nitugatigirwo facility muini naho arohuruka horo wetagwo Joseph Kamaru aigiria atiriri mwaturaga ri ni makamuikiria kura ungikara atia jenga bururi uyu hindi iria twina mathina mayuire mathibitari thiko ici wonaga andu maratwarirwo irio thibitari aria angi marakoma atumia eri magite ciana ugacoka ukaigua mundu urasaina bill ati tureherwo murimu ungi. Is it ni maundu tutari namo enough, ni mathina tutari namo enough tukireherwo mathina ma Ebola? Ogwo injini igiria atiriri ndege ino ndiroka i wiki eroka na arwaru kana okiria mararehe kwina andu aingi maratuika involved. Oho ri kuri na mundu uri uthie wa boda boda aigire kiria athie facility iyo nigo kugia na interaction na muingi. Kogwo ri it is a sure bet ati andu ni mekuragwo ni murimu uyu tondu unguhota atia kugiririria taru okay ndukegwatanagio na kuhihia no ni kuhutania ukuhota atia guthima ati uyu tondu ni wa kundu kunari ndekunyitwo ni murimu uyu niyo mekunyitwo. Haya wa keriri that scare gukorwa ati kwina guoyo ucio wandu tondu thaici jego ngigwa mahahura andu mamakite ati thengia wa maundu maria turagerera twita bururi ciana icio iraiywo gutiri mundu aritie ona aria me bunge gutire mundu ukite akauga ni arahurana na uici wa ciana macukuru ugo maracinwo ndionete andu maroka makauka uria. On top of that tureherwo murimu ungirikana Trump ri tondu ni njuga ni twetikiendete muno maundu ma America na nikio tukiri na quote and quote a good relationship ya gutomate no tureherwo ginya vaccine Kenya. Trump aigiria atiriri ciana ciragia murimu wa autism ni undu wa janjo vaccinations. Yes, janjo igakira tondu America utwara mwana engineer agathecwo janjo 5 iria oya ati we wathie ri mwana guku athecagwo ya either mieri 6 kana ya mieri 9 janjo imwe no ugakora ku ni janjo nyingi muno kogwo mwana ucio uramu put at risk. Nire twakinyire ati Ruto ni egukira umwe tu atwe matua ma andu aria othe me Kenya thengia wa andu agima andu akuru ciana andu vulnerable makutuika akunyitwo ni murimu uyu kuraregire kugia na public participation andu moria atiriri ni wega tugatigirwo facility. And again turenda ku relate na kindu kiuru niki katutangereherwo maendeleo mangi mega na njuga atiriri ungikona jenga mundu agikwira ni tucenjanie gikina giki most of the time akuheaga kindu we uri urakwira ri oyaga kindu kiria kinene we ugatuka ni warahinyiririka. Mabũrũri maria mothe twina muri na murimu uyu wambiriirie 1976 Congo ri kuraregire gucario bũrũri ungi thiini wa Africa niki? Why Kenya? Because that is the biggest question. Why Kenya? And why kuria gikuyu kiri? Why? These are questions twagĩrĩirwo kwĩyũria na nĩ twagĩrĩirwo ithuothe tuthie nja tururungane na turege. They need either to review kana ngone mbeca igucokanĩrio kana ki no ni turarega ta bururi uyu twina maundu maingi muno. The last thing we want ni kuongererwo Ebola. Number 2 urathie mathibitari ukaigura gutire nginya dawa twiredi na murimu uyu kweli. Haya ni gwagituika taru ndireiguire America makiuga atiri it's only that iyo kiria motungata mau mekuheo Americans eithu a Kenya na kugu gutikire ati ni island ati ni handu heigite no kuri na andu maikaraga ku rimwe nie ni makaga ni Kenya uria maundu mamwe na maundu mamwe tutua maundu na twagirirwo ithuothe gukorwo na maruru maingi muno na tururungane to muhaka tucine kana twakie matairi but turie ciuria until we ask these fundamental questions no go tungiona aja ya kuhotomia maundu ta maya tondu the next item ukuigwa atiriri twareherwo janjo iria twiragwo ni mandatory mandatory urekerwo janjo ona ndui ni ndu
Ndũĩ nĩkĩ ũrekĩrwo. Ndũĩ nĩkĩ gĩkĩ wathecwo. Ndũĩ nĩkĩ wathecwo tondũ ndawa nyingĩ cikoragwo ciĩ clear ihana maĩ rĩ, ũĩ nĩkĩ wekĩrwo. So is it a trick atĩ gũtuĩke ningĩ andũ nĩ mahingĩrwo tũtikũhota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Can you imagine thaa ici kũgĩte na lockdown? Thengia wa marũrũ marĩa mothe twĩna mũbũrũri ũyũ. Rekei tũrĩ a Kenya twĩcirie kerĩ. Na rĩu nĩ ihinda rĩa kũũria ciũria. To mũhaka tũcine bũrũri kana tũcine ngari ciene kana gũthũkangia, but tũũrie ciũria. It is our right. Kũrehagĩrwo maũndũ nĩ twarega njenga. Eke andũ morie ciũria. Reke mũndũ atige atĩ tondũ wĩ mũmbunge kana wĩ governor kana wĩ president ũgokĩra mũthenya ũmwe ũka decide. Ora decide at expense ya arĩa ũratongoria. It doesn't make sense. And for me it's draining. Ndiraona ndageria kũcaria logic atĩ tũgatigĩrwo facility for what? Tũratigĩrwo facility ya gwĩka atĩa? Ndũthare andũ. Mheshimiwa Ikua, nĩ ndĩrona ona oguo no ngariuga harĩa quarantine irekĩrwo wacoka thutha ũkĩroraga counties iria cirigicĩirie you know ciothe iroka igũcoketie thĩinĩ wa central. Yes. Na nĩ ndĩrona yambĩrĩirio nginya nĩ Mheshimiwa governor wa Embu Cecily Mbarire nĩ areganĩte na ũhoro ũcio mũno. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Kĩũnjũri okĩrĩte na hinya mũnene mũno kuga tũtikũreherwo mũrimũ hakuhĩ na ithuĩ. Andũ ana nyuki nao marokĩrire nao no marakĩringaringirwo na ndĩraigua ta he andũ igana ona maragurarire na erĩ ngwĩciria marakua thutha wa maandamano marĩa mekuo. Rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri egũkĩra akauga niĩ ndetĩkĩrire, agacoka akoya akauga no to gwĩtĩkĩra tu ndĩreka ũũ tondũ nake my predecessor 2015 mũndũ gwĩtwo Uhuru Kenyatta nĩ he ngirimiti mekiranĩire na mabũrũri, ngirimiti ya atĩ Kenya no ĩtuĩke a quarantine country. Haha engineer Jega mũndũ angĩthũra ũrĩa ũngĩ amũruta bakĩ-inĩ ũru nĩ ũguo. Nĩngwenda kwamba gũkwĩra atĩrĩrĩ, it is beyond imagination atĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩikara thĩ mbere ya kamera teno ĩndorete agerie kũjustify kĩrĩa kĩratũma woe arwaru kuma Kongo kũrĩa magwatĩirwo nĩ mũrimũ ũmarehe gũkũ kũmarigita. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, ũngĩcokia meciria maku thutha hanini rĩ, na nĩ waigua injini nĩ atwĩra rĩ, ona ndigwĩciria tabarĩra ĩno nĩ ĩgũthira tũiguithanĩirie kaũndũ orona kamwe na injini. Ngwĩciria nĩkĩo kũnjĩraga thiĩ kahora, abotige nĩkenjarie. Ngwĩciria nĩkĩo kũnjĩraga thiĩ kahora, abohorere ndũgathũkie meciria. Nĩkĩo kũnjĩraga thiĩ kahora tondũ nĩ aramenya onake nĩ ngoro aracenjia, onake arorete o mwena ũyũ eherere andũ mena mĩtugo ya mũthemba ũyũ. Tareke nyambe ngũtarĩrie kahanini ngwĩre kũu nĩ gũikia gĩkuũ ndahi. Kũu nĩ kuoya gĩkuũ ũkagambia kanua na ũgakira. Na hĩndĩ ĩyo ũreka ũguo rĩ, ũreka ũguo wĩna matanya marĩkũ? Niĩ ngwĩraga ngũtũra ndĩmwĩraga ma agĩkorwo nĩyo ndaciarĩirwo. Gũtirĩ hĩndĩ ngetĩkĩra kũgĩa thiritũ na ngoma tondũ nĩ njiguaga nĩ arĩ mũting'oe na hĩa. No ũndũ ũrĩa ngwenda gũkũria nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Njirongo atanathiĩ rĩ, aikarire thĩinĩ wa kamera teno agĩtũganĩra rũgano rwa hĩndĩ ya wathani wa Koigi Oterwo ũrĩa mekire madampire toxic chemicals na gũkũ rũgũrũ na kumanagia na hĩndĩ ĩyo rĩ preferences cia cancer rĩ cirĩ mwena ũrĩa irĩ irorete mwena ũrĩa irathiĩ. That guy told us on camera ũguo nĩguo atwĩrire. Ndatũmĩra mĩario yake ũrĩa ũkwenda gũkararia rĩ athiĩ arute mĩario ĩyo athake. We nawe nĩ woka ona rũkũngũ rũtanahorera rĩ oiga tũrenda gwĩkĩra facility quarantine ya facility hana nyuki. My friend, do you even have an idea what Ebola is? Ginya America oene na nĩyo the most advanced medical country in the world matingĩhota kũhandle Ebola. We have cases cia America hĩndĩ patients marwarĩte magĩthiĩ kũrĩa moragire ginya ndagĩtarĩ in America. Sikoega virus kau cinukie muciĩ. It is done. Mwaki wa nyeki. Na Kenya no ime rũcinĩ oke Kiambu. We are done. Matatwĩrĩingĩrire kumanagia na ndagĩka ĩyo mbogari endia mũndũ wakwa nĩ twathira na tũtiũĩ tũngĩmĩrutia na kũ tũngĩmĩhĩta na kũ tũngĩthi na kũ.
andu acio a America ri immediately marikia kuruta ithako ri mararutaga ngwenda gwita wana marikia kuruta thino marathire maheana travel advisory na maramiandika ni turanda andu aitu matigathie Kenya. Was that the intention? Can we try and read in between the lines? Wera andu aku matigoke guku niki na ni wewe ugukaga kuga ati urehere andu aku guku macoka mararuga munene mariga ona munene ri ona tithio turoigire niwe uratwirire kana no twike uguo ni ndireciria atiriri kwina thina na thina uria munene muno twinaguo ni thina wa utongoria na ni ndiramenya kana hihi ni andu matete gatongoria kana ni aria maratutongoria matete gatongoria toro maundu mangi njenga ri no ugerie kumatariria na ciugo cia kanua mareme wire roho mutheru oke akunengere no ni ndie ndacaika ni ndie guthioma tonde mugatoreki gwitu tutithiomaga my friend ni ndie kwaria na nimi no maundu maya nigetha utaririe mundu uyu niki kiramunyitire areciria kurehe murimu gatagate wa gwake ri no uthiomire ukigie na roho mutheru kana mwaki ugia kana mwaki mutwe nigetha ukimenya niki giki ararehe tondu riri urenda gutariria atia tutire na capacity ya kuhanda murimu uyu na mundu uyu ngirehe ona andu eri hau ni maiganite magwati acio the meku na town iyo interactaga na the rest of the country all muthenya. What do I need to tell you? Why do people andu mahingaga boda ciaki ini ramenya homa kou andu mararwara homa kou mundu agathie thibitari ginya ndawa cia blood pressure gutire cia covid amenya mwino ere tondu cia ebola kurutako nyumba kai maundu maya kai ndiraria ruthiomi mundu ataranyita thirikari please we can't afford. In other words, tutigota ku ramata murimu wa ebola as a country we don't have that capacity. Handu ha gugikira andu othe in danger tondu marakwirie ni one time ri tikava ugitikira ni urainuka handu ha gugikira andu othe in danger tondu riu ri uragikira andu na by the way reke ngwire undu kiambiriria ri mundu ni akorwo wekite mathabu ma kiria matukuya ugikorwo wina marakara ma ngoro ri uthie kwa njenga kurehe thina tondu mburi ciake ni iri mugunda gwaku ri uthiaga wina marakara muno no gakinya ku ukoria atiriri njengeku eko itha wa mbui ndirenda kwaria nake ukarehe thina muno tondu itha wa mbui ri ng'ombe ciake ni irire gwaku no ni uri ruru kegwiro wa guthia engine ciaku ri ungiakurora undu ucio na kihoto ri itua kiugo tuko igathi kuria kwa njenga ongikaigua mundu muino iri akiuga atiri wanyenjeire iriku ngai agithikathika ukanenjere mundu irima tondu irima riu no uringire we mwene no turakiriru na andu muthemba ucio nyingi ri nigukira atiri ngai giturangire ito tukiri angoriai tondu othi mbitari ndanga we kihuragwo madomba ni ngai aya ari ni maturigithitie na gikombe giki ngai twehererie na injini no kuhura ruhi njitekeria gwete kiria ugitiriha One the fururi uthukitio ni siasa. Andiona my colleagues no siasa meda kuhura. Iriko. Murimu ni siasa. No gutukiria to kokirete. Okay. Nikire gweta emotion battalion komenyera gukia to. Imoyo kuga no ni ndire hau. Ni kirakura. One thing they got today. Tukijirinya I think I was the first one to condemn na thirikari ni. In fact tondu bote etikitie mundu wothe wa thirikari no ge support anything o toria we undu wothe ona ndabaga guthoma content apaga kuria umite ku akarega nikio riu ri atikirie surprise ati mundu wa thirikari agifa support yate ndimwete ona ni ugubutwo wira we ni tutihanaine ni we ni njui wega na muru na ti maundu mothe moru supportaga na ti maundu mothe bote mega mufatie gosa kupinga ai tondu imwe no cio turari horo wa ebola wega wa ebola joke juga tiriri wamba weheria siasa ri taru he undu njenga agwetirio gatiriri ni thabia ndakonde mundu ucio no soko gatiriri no kwi agreement iria yumite kuo yasa inu thikari iriko no tondu he mathinja tungwenda kutukumira ithi tutambe kuga mane moru no gutiri mundu ona bote nda gutu hau ha agreement ndanenda kuga hai na mahitia tondu ni selective njugi atiriri bururi ni twihariirie kuhonia ithui tondu atongoria rucio ni mwezi mwano ngari nawe na bote no tweko atiriri andu othe kugweta gatomba guthoma taito yaima kuri u ndikwenda guthoma undu ucio ni muru njuge u bururi uyu ni witu ithuothe na bururi uyu riria wathie irima tukaga no wathie irima no rekei matwitikire kwehereria maundu ma siasa na njira ino ni ndaigwa mukigweta Kikuyu handu nie ngweta njugiria atiriri ona ingithie wajia kana turukana they are Kenyans korwo mworoto rari kurehe Gikuyu-ini ri angirarehete Kiambu
kana Murang'a gutire military one thing iko kitagete to toricio cia ita na kuriri ona Nanyuki witikania nani mundu wanagithie ndu ngawe matigithiete anga muno Nanyuki is a metropolitan the biggest population ndege koyo the thing atiriri ni a Kenyans all the mehatari ni timo gikuyu na icio ciaca ni cio thukitie bururi uyu turari uhoro wa mu Kenya o togwo iga no wenjeirie mo kori uri ungi ona uria witurukana ni mu Kenya no tuhiko cio twari na garitho ria mugikuyu ri he kindu kimwe nie ngwenda kuga rurigo thitro wa Kenya tutikwenda quarantine ya Ebola tukinyie hau tutekwanjia kure ciaca atiriri ni ithu turorete kuninwo tondu ono cio imbuci angeni no timo Kenya no yanageria kayo wa Kenya that is the word na niho ndahura nao ndefati ukora no yanjiririe ndefati gukorwo eteri-ini wa Kenya tondu ritho riragia iniuru na ritho riragia iniuru kwa atiriri ona ni mboco tari mukabira waku ena thina wina guo we are all Kenyans ndiye na kuga nyambe njuge ati tukirekia mwezi mwetagwo Sharino Mboina mugeithia muno MC wa Murang'a mweri mwetagwo Ruse wa Rwanga wa St Charles Rwanga thomithia kanaga kwa ajira we ni gucirite ka muno hau atu imboco battalion ni no ndagitariria ni ngwari kona uru njua ona leta noti wina yo kori no wanya ataromba ile ndramenya mini ha ru joke juga ni kurikia turarikia nyambe njire andwa Kandara ndeima ha guthie Kandara tondu otada mwiri barabara ira turite tunegenete nayo for the first time in history ya Makenji Guthuru Karima Mwaro Kandara Gituya nirekirwo rami na njoke njuge irahe ngirekerirwo tenda thaici irekirwo mucaina ti ati ni undu atirekirwo thaici contractor ground he ngirekerirwo ya Makenji kinya Kandara imomokete muno na he ingi igwikirwo kuma Gathugu Ng'aria Githumu na ndirekirwo rami thaici Kandara alone twina kilomita 66 irekirwo rami njeru ithuĩ mwena witu tani ndutĩtwo rami-ini ngacokeria thirikari ngatho ni guturuta ndoro-ini na makiria chairman wa Kenya wetagwo Anthony Mwaura kana engineer Mwaura tondu niwe utumithĩtie ati maundu twanerirwo tukona tari ndoto kinyo muthi andu akandonge moria twanjĩtie harĩa Gatitu turobatĩte uguo na Karima Mwaro matietĩkagia no kuhappen no tha ici ni marona kuu matinga matinda kuu na turuga atiriri thirikari muthenya muno ikaima whether ni 32 kana 20k no rami igatigwo nayo ungĩnjira hure thirikari tha ici ati nigetha ndigekirwo rami na we nduri wanjikirira reke twambe twikirwo rami ni faina ni ugakunjira atiriri wendaga ndege rami uheki thank you muno ngai wa mwati kwa kumurathima na bwana njeko kaje tariki no ngoka reke factor na ni gugucaria niguo introduce ko engineer Mwaura he andu ana gwitu handu hetagwo Kanyongo ui ma andu acio nginya he mundu urakuirwo ni mai barabara iyo ni atiganeirio pio unyite guoko muthuri ucio ni aiguaga undware kwe muthuri ucio twikiririe andu acio karami handu hau ndagathiaga gagathie kaumarite nginya mwena uria ungi wothe koguo ni barabara ikuhingura area ya Kanyongo hau andu oro karau handu hetagwo Kanjuire wa Ndire ndamina turakorire kundu makiuga ati matimekirwo ri thaici ni contractor tondu ri ndikitwa advertisement unyite guoko undware kwe muthuri ucio na ari twikiririe andu acio karami ngugeri hari ingihota thengi muno thayo Asante nogari ukiuga kwa heri nie nguga atiri ni ngatho njenga na no ngatho muno ni undu wa Royal Media Services gutuhe platform ino tukaraniria njuge atiriri he andu marakwirorera Shikoa Gicarue haria Mutego nyina wa Nyoka Vieru Kuvi Njoroge Junior Grace wa Munyakame Muthure me hamwe na Waruthu njuge ni ngatho muno ni twacira wega na no conversations ciguthie na mbere ni ndereti micii-ini na kundu guothe njuge njire engineer atiriri wi mugikuyu mbere ugacoka gatwika mu Kenya na mugikwigaga yanagiria kayo koguo twina maruru maingi muno ni gukorwa ati virus ino irarehwo gwitu on the other hand tutiagirirwo gukorwo uguo waiga tiri-ini wa mu Kenya tondu mundu ono mwagikua ni muwe muingi muno koguo njuge ni ngatho muno tuthie na mbere turi aciari na arimu tunyitanire eke ngwire Kenya igatuika successful rire ithuothe tukaria rwario rumwe na twirane ati maundu maria matari mega tukaiguithaniria na tukanyitanira ta society njuge ngai wa mwaro rumwe kawega na murathime andu akiambu maito account no nie no ngari wa mucai ngatha ya kirima na ndiraheirwo ritwa ringi mali safi koguo mali safi koguo njokie ngatho muno na mutindie thayo na no tugwithie icagi-ini
makimathomithagia. Asante sana. Tukirikia mheshimiwa Njenga thengio muno wa mbere ona ndona ndandikirwo haha to ndaigua injinia njia kugweta barabara cia kwao ndona ndandikirwo haha ni muthuri wetagwo ng'ang'a ne ndereba wa F.O.N.T we chairman wa kanitha wa haria gwa Kong'o wa AIPCA ndona nyandikira njira atiri ndugitume injini igwa ndero ndugitume injini kwi mwaurai